Rĩrĩa mũtino wa Enziu wahanĩkire mweri wa Dithemba mwaka wa 2021 na andũ 33 magĩkua, nĩ kwagĩire na kĩeha na marakara gatagatĩ ka mũingĩ na atongoria, na gũgĩtuĩka ndaraca ya kĩrĩu ĩrĩa ĩngĩhota gwĩtiria maĩ ma rũĩ rũu nĩ gwakwo. Mĩhang'o ya waki wa ndaraca ĩyo nĩ yanjĩrĩirie no ndĩrĩkĩte. Rĩrĩ mbura ya El-Nino ĩrĩgĩrĩirwo kuura mweri ũyũ, waki ũcio ũrũgamĩte kumana na wagi wa mbeca. Shida yenye iko ni kwa malipo. Kontrakta wetu malipo wanatulipa kwa hali ambayo si mzuri, na hali ya huku ni ngumu, jua kali, gharama ya maisha pia iko juu. Amwe arĩa mahonokire rĩrĩa mũtino ũcio wahanĩkire marĩ na ruo, makiona rũĩ rũragire andũ moĩ rũkĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Hiyo daraja imefikia asilimia 43 kwa kujengwa. Kenye inamaanisha ya kwamba bado hakuna uwezekano wa magari kupita wakati mvua imenyesha. Kwa hivyo kuna uwezekano kwa asilimia kubwa sana ya tena janga kama lile lililotendeka miaka 2 zilizopita kurudia tena. Mwĩhoko wao warĩ atĩ thutha wa mĩoyo mĩingĩ kũũrĩra rũĩ-inĩ rũu, thirikari ya kaunti ya Kitui na thirikari nene nĩ ingĩahanyũkire kũrehe kĩhonia gĩa kaimana. Namo sisi kama wanusurika hatutafurahia tena kuona kitu kingine kama hicho inafanyika, ilhali tuko na serikali za kaunti, tuko na serikali kuu. Ona waki ũgĩthiaga na mbere o kahora, arĩa marĩ mĩena yerĩ ya rũĩ rũu no marabatara motungata matiganĩte, na andũ amwe no marakĩrania rũĩ ona harĩ na ũgwati nĩ kwaga wa gwĩka. Maji iko hapa na kumefungwa, lakini tulikaa hapa around 2 hours. Ngoja ipungue. Okay. Na hadi sasa hizi bado si eti imepungua juu kama hizi gari tunaona vile imekaa, tumevuka tu kwa kujiamini, si eti ni kurisk, we are risking our life. Wenyeji wa hapa sasa itakuwa shida kwa hao kuvuka kutoka ngambo nyingine kwenda ngambo nyingine na shughuli zao za kila siku. Kama hiyo contractor atashindwa, juu unajua ni anaitwa Q construction. Kama Q construction atashindwa, hiyo kandarasi pewe hata Mchina. Marũrũ ma rũĩ rwa Enziu ti hĩndĩ manjia, na gũkinya rĩu matirĩ magĩa kĩhonia gĩa gũtũũra. Rĩrĩa riothe mbura nene yaura, andũ na mahiũ nĩ mathereragio nĩ maĩ ma rũĩ rũu, na rita rĩrĩ ũgwati ũcio waya gũkorwo ũrĩ mũnene makĩria nĩ ũndũ wa mbura ya El-Nino. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.